a Mount Kenya mundu uria woe Ruto William Ruto no Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngiathikiriirie miario uria Uhuru arageria andu aitu nginya riria mathiaga Sagana uria aragia kimera andu aitu ageria kumathaitha kimeraga mundu uyu ni ndimuwi kumukira matiamwe ni maregire no igicoka hau ngiciria atiriri andu aya nginya Gachagua uyu uraheo thina uyu ri nginya maundu maya ma Uhuru makwa kurihwo ri Uhuru ni amoi ni onaga ni oyo uhoro ucio ni oyo mundu uyu thiini muno the first term ya Uhuru na Ruto Uhuru ni athomire Ruto muno tondu ndirikana hindi iyo niguo Ruto ahetwo riwe ya kuthiuruka bururi uyu akiraunjaga project cia Kenya agikaga maundu mothe Uhuru ndathiaga maundu mau wonaga riu uyu wathiaga nginya agigoka kuheo ritwa ria Tanga ni kugeria geretie kugucio acoke akirema uguo ri andu aitu matioi no marathura na uhoro wa mani ati William Ruto kirendaga no gutuika president na niho ungiurora wega uhoro ucio na riu leadership ino ya thutha miaka teno yeriri ni ukugiriria kumurora wega thiini ni ukwaga kiria ni kurora wethe kiria Ruto areka wage andu aingi matiro no makure kwirora Ruto no Ruto ndio uri areka cabinet ya Ruto ndio uri areka aria yothe mahetwo wira ni Ruto gutiri mundu uramenya wira wake ni uriku andu othe marorete Ruto ati niwe uraruta we na ati ni akiriete handu ati ndungika kaundu atakwirite eka na kungithira ati leadership ya muthemba ucio ati ni njui maundu mothe ona nguhete wira ndingireka urute wira waku itakwirite haha niho na we kureka na guoya nikio na mathina ma mothe twina tondu uhoro wa transport ya gutuika